muthenya wa Christmas kana muthenya wa kirithimathi hihi we ugakorwo kirira thiguku yaku no tambe tuthome mohoro maitu muthenya wa umuthi mutauritu na njira ya cieko ni Wangari wa Macharia nie ngetwo Jambi wa Njau tukiambiriria ni ati ona thengia ya thirikari kwira aremi matikagie na wagagu iguru rigi ikinya aria kuhingurira onjoria mirango ya guita mbembe sukari na mucere kuma nja wa bururi mwaho wa atongoria wonekete kwaga kuiganira na ikinya riri makiuga thirikari irabati kwamba kugurira aremi irio iria ire makumbi mbere ya gwitia ingi atongoria aya kuma gatagati ka bururi na ithuiro riaguo marauga ikinya riri no riune aremi guoko oni wa thuku ni wahariirie riboti ino Oriri ndereti ya kana thirikari ni ibatie gwitikiria uguri wa mbembe mucere na cukari kuma nja ya kiriirie gatagati-ini ka muingi na atongoria kaunti-ini ya Kirinyaga no mathiete na mbere na kuria thirikari ya mbegure mucere wa Mwea uria marauga wihuire makumbi ma arimi matari marona aguri na turamenya ati thirikari ina intention ya import mucere kuma Pakistan na timing ya importation yeyo ni curious. Ndio turamenya tha ici ni hindi andu ma Mwea maragetha mucere na andu ma Mwea mena bumper harvest bugutungirete mucere cheap andu ma Mwea na aremi ma Mwea matikota kwendia mucere wao. Senator wa Kirinyaga Kamau Murango na mubunge wa Kirinyaga Njeri Maina marauga ati mucere oni uguthukia bei ya mucere wa aremi wa guku bururi-ini na ni to aremi maremire na high inputs high farm hand inputs kogu mucere wao bei iria marendia tha ici ucio kureto ukwendio ta cheaper price huni gukoro na unfair market competition. Murimi wa Mwea aranjiria atiri bana ta Murango mucere utikambe kuma na nja wake utaguritwo kathira utikathuke nikitho utikathukie thogora arimite na mathina we ni muriru magoti murimi uyu arenda kugurirwo wanjari wake urokote magoti murimi uyu wanjari araretirwo mucere gukuri ti wa Kenya thirikari ino ni ya Kenya koguo kurugamia kiboto gwi gutina thina wa kwaria uguo. Njeri augite ati thirikari yagirire kugurira aremi a mucere amwe angikorwo kwina unyihu wa mucere na kuria augite ati ikinya riri ria thirikari ni riguthukia thoko ya mucere guku bururi-ini. Thirikari ni twe ni iguraga irio na no igure mucere wa Mwea ketha okorwo kwina deficit igukorwo ho marete mucere hindire mucere wa Mwea already ugurito. Mubunge wa Bumula Jack Wanami arauga ikinya riri rirongoreirie kuuna guoko aremi akiuga ati makumbi ma aremi kuma ithuiro ria bururi maihuire irio. MCA wa Baragwe David Mathenge akinyita mbaru ritana riri akiuga ati aremi ni mahuthirite mbeca nyingi na mabatie kuona umithio wa magetha mao. Racokire marabengwo guturendero fertilizer no mabroka turime na thina mucere okure riu ni twaketha muturetere wa Pakistan tutegwitikiria na tubana andu makirinyaga ithu mahasra. Marwa-ini maria mandikirwo ruhonge rwa KMTC ruria ruguraga irio nyomo ni Senator Murango amoritie macarie mbeca cia kugurira aremi a mucere kuma Mwea. Tubana taikaria Mwea mucere wa Pakistan uroka guko nyogotoma mucere witu gia market ithu tubana tare mitoka igondo suoge tobinyiriria ni ya ito ne tokora tukendia mucere wa Mbisori Mwea na mucere wa Mbisori turenda tumanenjerwa biobora wa mayo na korande munira rekereria na bataraisa na ndawa Mwea eno bati wa kubonia thiothe na mucere wa Mbisori. Thiku imwe thiru thirikari kugerera ministry ya kigena ni racabithirie ngatheti-ini ya thirikari watho wa gwitikiria onjoria gwitia mbembe mucere na cukari kuma nja wa bururi itakurihirwo igoti itanya-ini ria kuhurana na ng'aragu guku bururi-ini. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Gwatinda muhatikano wa ngari kundu kumwe na kumwe Kenya mari ihenya-ini ria ndagika ya muthia kurora icagi-ini gukungwira mambura ma Christmas mwena wa Ahero kaunti-ini ya Kisumu athii maraire barabara thutha wa muhatikano munene wa ngari. Komanda wa traffic mwena ucio akiuga gutiri kuoneka muhatikano tocio barabara-ini iyo. Wanjiku wa Kimanini aratariria. Athii aria marahuthagira barabara ya kuma Nairobi marorete Kisumu marari na ihinda iritu kurumirira muhatikano wa ngari kuma thaa thita muthenya nginyagia mathaa ma utuku. Kilomita 30 kuma Nyamacharia nginyagia Wasi Ahero nikuo muhatikano uyu uranyitaniire utuku wa gatano. Kenya magikuruka icagi-ini mwena wa Nyanza thigukuu ya mambura ma Christmas. Jam imetokea kuanzia saa 6 asubuhi mchana. Tumekaa hapa, flow ni mbaya, hatuendi, tuko tu
tunashindwa tutafika nyumbani saa ngapi. Nimekaa hapo kwa jamu kuanzia saa 6 mpaka saa hii. Abiria wangu wameumia, sijawapeleka penye wanafika, wamechoka. Hadi saa hizi juu tunafika saa ngapi. We were coming from Kisumu. We are stuck here before just Ahero town. We actually don't know the cause of the jam. We've been here since around 5 up to this time. It's around 11. Atwarithia amwe a ngari kuhingiriria atwarithia aria angi niyo mbica iri ironeka guku utuko, amwe makiuga marekaga uu ni undu wa guikara barabara mathaa maingi. Now in that process of the vehicle putting it on and off, I think the battery or something else has gone wrong, and therefore nobody is willing to come out of the line to be able to jumpstart me. Kuringana na komanda wa traffic wa gicigo giki Joseph Ng'ang'a, oigite muhatikano toyo nduri woneka ringi na waya gukororo nekire ni undu wa barabara nene iri ranyitithania gicigo kia Western na Rift Valley. Jamu ilianza niliingia hii jamu saa 10:30 mpaka saa hii sijaenda mahali. Magari imeoverlap. Tumeshindwa na mahali ya kuenda, zikafunga pande hii na pande hii. Tukajaribu kusimamisha magari, zikakataa, zikafunga mpaka saa hii sasa tuko kwa jamu. No gugikinya thaa 5 cia rucini muthenya wa Jumamothi, kuingira na kuma mucii wa Kisumu muhatikano ucio ndukwihireirie. Na kuo barabara-inĩ nene ya kuma na guthii Naikuru gutiuma na gitango kia muhatikano ta kiria kironekire muthenya wa ira. Ingiribotera Inooro TV, njetago Wanjiku wa Kimani. Mihango ya uguri na wendia wa irio thoko-inĩ itiganĩte ĩrĩ Gacumbĩrĩ, andũ marĩ ihenya-inĩ rĩa kwĩharĩria gũkũngũĩra mambura ma Christmas mathaa manini mokĩte. Na kuo barabara-inĩ ĩmwe kũrĩ na mũhatĩkano, arĩa metagĩrĩra ndagĩka ya mũthia gũkinya icagi-inĩ marĩ ihenya-inĩ rĩa gwĩkinyia kuo mbere ya mambura. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Mihango nĩ mĩingĩ barabara-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ mĩena ya icagi-inĩ cia Naivasha, Nakuru na mĩena ya ithũĩro rĩa bũrũri, a Kenya makĩhĩka gũkinya mbere ya mũthenya ũyũ mũnene. Gũkũ mũhatĩkano wa ngari ũkĩoneka barabara-inĩ, aingĩ nao marĩ ndũnyũ-inĩ itiganĩte magĩthogora indo iria marebanga gũkaruga na kũrĩanĩra hamwe na bamĩrĩ ciao. Irio nĩ ciũkĩte bei ya igũrũ mũno, andũ makaremwo nĩ kũgũra irio na kũringana na ũrĩa kũrathiĩ to mbura nĩ ĩraurire, gũtirĩ kĩndũ kĩ mũgũnda mũndũ angĩhota kuoya, koguo kwĩna thĩna mũingĩ mũno ihinda rĩrĩ. Biacara nĩ ĩthũkĩte mũno rĩu, tondũ riũa rĩrĩ tũtindĩkĩte mũno, twathi kũgũra mbũri kwa andũ arĩa nĩ gũkua irakua, nĩthuĩ twathi tũgaciega tuoka gũkũ tũgatirikana na customer tũgeria gũciendia goro na matigahota gũtũgũra nĩ kwaga mbia. Nĩ goro indo igĩte nagio mũno, ta ngoima gũkũ thoko ĩno ya Limuru igĩte na goro mũno, ngoima iria tũragũra 8,000 irauma 15,000. Kũringana na ũrĩa gũikarĩte na andũ nĩ marenda kũrĩa rĩ, hinya wao ũramahutia kũgũra ngũkũ, tondũ eka mathabu make akona nyama kilo 1 nĩ ciringi 600. Sofa akagũra ngũkũ nĩ tondũ ngũkũ nĩ ĩramũhe nyama ya kilo 2.5 agapurifaya ngũkũ. Ona meharĩrĩria maya magĩkwo kanitha-inĩ kũrĩa metereire gũtabania magongona ma gũkũngũĩra gũciarwo kwa Mũhonokia na mararanja, angĩ matirĩ na wa gwĩka tiga gweterera mumi na nja nĩguo magaĩrwo kĩnini kĩrĩa mangĩona gĩa kũrĩa. Tũrathiĩ maũndũ-inĩ maitũ mothe tukioyaga andũ ta Joseph ũrĩa mahinyĩrĩkĩire tukamahe thigũkũ onao makene andũ arĩa angĩ magĩkena. Kuma ũrĩa mũnini nginya mũnene, Gavana wa Kiambu akĩgwatia mũtĩ wa Christmas na kũhũthĩra obitha a kaunti akĩheana irio kũrĩ arĩa matangĩhota gũkũngũĩra kumana na mathĩna ngũrani. Nĩ gavana ũrĩa Christmas wega moera Ngai atũre agaciire na thiĩ mĩaka ĩrĩ tegũtarĩka. Kũrĩka wega mũno nake ndamũgicĩra na bamĩrĩ yake yothe ndamagicĩra onao Merry Christmas and Happy New Year. Tũkenete mũno tondũ tũrĩ andũ ahinyĩrĩrie na rĩu nĩ tuona mũgate wa thikũ 2 tukera mwathani amũige wega na muongerere nyingĩ. Kushukuru mimi nimeitwa gĩkũ nĩ njetetwo kũndũ na ndona kũndũ kũu nĩ kũraihu mũno, nĩkĩo ndĩracaria ibarũa, ndona mbia nĩ ngũthiĩ kũrĩa thigũkũ kũu ndĩretetwo na nĩ kũraihu mũno nĩ Naikuru.
ndeciria ona ndaona guku no nguria guku matura-ini nakuo atongoria ta ma MCA ahunjia na andu a wendi mwega makigayana irio na aria akuru na aria marabatara guteithio niguo kugemia muthenya uyu na gikeno na thayu. Ni tondu wa kumenya ni metereirwo ni nditi ya Januari ya shukuru koguo kwina uritu munene muno thiini wa matura na riu nikio urona andu matirahota kumikungwira na njira ire yagirire ni tondu kwina uritu wa muturire indo ciothe ciguru muturire we iguru no ni turetikia Ngai ni egututeithia uguo kuroira mbura nigetha muturire uhote gucoka na thi. Mothe maya maratafanio niguo kurehe ugemu wa mambura ma thiguku na gutiriha mwaka na ritana ria thayu wendo na urumwe rigeikio kuri mundu wothe kuona thiguku ino ni ya mwanya kuririkana guciarwo kwa muhonokia. Gikwendithĩria thigũkũ njega ya iciarĩro kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Ona gutuika thirikari yabangite kuhukia mutugo wa uruithia wa airetu na atumia mwaka uyu itanya rere netaririgite ihiga na kuoya mwerekera ungi kuri uruithia wa airetu uratafanirio thibitari airetu makeruithia arume makaruithia atumia ao na ona ciana cia toiretu iraruithio cia ciaro riu ruhonge rwa ciana rwa thiini rwa UNICEF ruroria thirikari ciikirire uteithio wa besha kuhurana na mutugo ucio ahunjia atongoria na athuri a ndurire itiganite na o matare muingi ugwati wa kuruithia airetu. Harun Njoroge wa Maina ni aratariria. Mwaka wa 2020 President wa hindi Uhuru Kenyatta akiariria kigomano kia 25 kia muingi na cikaro augire gugikinyiria muthiaini wa mwaka uyu turainekereria irua ria airetu na atumia niguo rikahukio kuona airetu 20 hari igana nio mararuithio ihinda riri no bare no ndironeka gutoranio katika hii vita ya kupambana na ukeketaji wa Tharaka. According to the Kenya Demographic Health Survey 2014, wako 49% against the national average which is 21%. Gitumi kinene kioneki giki kwaga gukinyanira ni wara uria ukungitio uruithia-ini wa airetu na atumia kuria riu mararuithirio mathibitari-ini airetu amwe na atumia nio mareruithia airetu aria mariganite na mabururi maria matekireire kuhukia mutugo uyu nao mararuga mihaka magathie kuruithirio mabururi-ini macio arume kuruithia atumia ao kia hinya kana makiendaga na twana twa tuiretu turaruithio o twaciarwo. Airetu na atumia milioni 4 bururi-ini makoretwo maruithitio kuria ndurire imwe iruithagia atumia na airetu 9 hari 10 na atumia na airetu 578 mari ugwati-ini wa kuruithio gugikinyiria mwaka wa 2030. Airetu na atumia milioni 3 nio maruithagio gitaru-ini kia Afrika riri airetu milioni 200 athi wa miaka 15 thiini wa thi mari ugwati-ini wa kuruithio. Honge iria itongoragia bara ino irauga mutugo wa kuruithia airetu ungininwo o riria thirikari ingiteithiriria na kigina gia kuhurana naguo ahunjia athuri na atongoria nao metikire gutara muingi ngero cia meciria na cia ugima wa mwiri iria airetu na atumia matungagio maruithio. Tumeona ya kwamba hatuwezi fanya hii vita bila wanaume. Wanaume ni very critical katika hii campaign kwa sababu voice ya wanaume inahitajika kutusaidia wakati tunaenda mbele na hii campaign. Ithenya-ini ria kuruithia airetu honge ici irendekithia magatigagirirwo mari cukuru mahinda mothe makaheo mathomo megie mĩĩrĩ yao na makaheo kirira ni atumia na athuri. Tujaribu kuweka kwa hizi semina ama mafunzo ya kikanisa na pia hizi mafunzo ambazo zinaitwa ARP, Alternative Rite of Passage. Kwa hivyo tunawaomba wazazi wetu waungane pamoja na serikali na kujaribu kuingilia zile policy ambazo zimewekwa ziweze kuwasaidia haswa watoto wetu wasichana. Usipowachunga wewe hawa watoto, serikali itakuuliza mbona hujachunga hawa watoto. Na serikali wakishindwa kukuuliza mbona hujachunga hawa watoto, naye Mwenyezi Mungu atakuuliza mbona hujachunga hawa watoto. Hadwini Hainoro TV jitagwo Harun Njoroge wa Maina.
na andu magithiaga thabari nyingi itiganite. Mundu gwitwo Paul Contractor aranjira onake ni orete mwena wa Nairobi agathie kuria mwena wa Kandara kwa guka Kinyuru wa Githumo. Hatikiri undu ungi andu mathie na mbere na gukungwira Christmas na kuoha thabari na Ngai wa moyo akamurangira tabetikirie oro hanini tu tugucokeria. No ithondekire uturo waku wa thutha na wanjiarwa ciaku na kwigurira property thiini wa The Great Oasis Gardens Nanyuki kana thiini wa migunda o yothe ya Optiven umuthi. Pata ploti chap na Optiven na wigwatire thayu wa meciria muikarire muhoreru na gikeno kia ngoro. Ajia thabari ya kwigwatira ngundu na ciringi 149 na tukuhe 3000 shillings cashback umuthi. Tuhurire thimu kwitukira 0790 300 300. Pata ploti chap na Optiven. Petans Institute of Business Studies ne college ehotanire hariko impact skills kore beo jethi aruto make gwatira skills cia mitindo ya kisasa ya juere na ogemu ta fashion show with African fantasy style, bridal hairstyle, nail technology, school of hospitality, tourism and foreign languages, hotel and catering management, automotive engineering, information technology, ICDL, intake nera Yenabere, Oka, Kiambu Town, Petans Plaza, Thika, Lemuru, Naikuru, Githurai 45, Zibone 0706 21 2101. Petans Institute, your excellent center in technical training. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo ya thondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ajia gukinyaniria kiroto giaku na kuingira Tibbs College Thika. Tutongoragio ni wendo na tugakuhe kundu kwega gwa guthomera na kio githomo gitu giguteithagia wone wira na ihenya. Ni wiharirie kuhimbiria mekire gukoraga niguo ugarure muturire waku o hamwe na miturire ya andu angi. Ingira Tibbs College o mothe tondu ni ithui njira ya rucio rwega. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Dani Nikidenji Joge kutoka Nakuru, sehemu inaitwa Rangaranga. Nafanya kubeba na motorbike, lakini motorbike si yangu, ni ya kukomboa. Lakini sasa nimefurahi juu sasa nimeshinda, nitanunua motorbike yangu. So hata wewe mwenye uko hapo Rangama mahali popote unaweza ukacheza na ukashinda, kwa sababu mimi nimeshinda, hata wewe unaweza ukashinda. Nimefurahi sana. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Ina-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Feliz Navidad. Rotira gogo mothe. Ruinagwa Christmas Day. Haya, hizi ndio drive dagima mareta kamata busi kamata shopping voucher. It is your dagima maraugia masokiri investors ao
ngatho na Christmas. Wagura broti o yothe kwa ndagima nĩ cio ũraheo. Na wona waigira ciringi 50,000 ukaheo shopping voucher. Wona waigira ciringi 100 ukaheo shopping voucher uteno na mburi me. Na pesa cia thimu 0740 388 na nikio ndagima. Nĩkuga na gwĩka. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wake gũkorwo arĩ gatagatĩ-inĩ ka itugĩ nũmu wathani-inĩ wa President Uhuru Kenyatta na kwa ihinda rĩa mĩaka 7 akĩiyũkia ministry ya ũkinyanĩria, minista wa tene Joe Mucheru ndarerira kũhurũka wĩra thutha wa ituĩka rĩerũ rĩa wathani. Mucheru ararĩ gatagatĩ-inĩ ka atongoria arĩa marikire ũteti-inĩ na magũrũ merĩ kũhũrĩra ndebe wathani ũrĩa ũrathanaga mbere ya gũcoka kũrwo nĩ mweke ũcio. Ndereti ya mwanya ya imwe kwa imwe na mwandĩki witũ wa mohoro Francis Gachuri, Joe Wakaba Mucheru aratukinyithia ikinya gwa ikinya rĩa thabarĩ yake ũtungata-inĩ ta minister na mũtũrĩre wake arĩ nja wa thirikari. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ gwakĩragwo nĩ andũ maigana na thirikari andũ mekũinũka. Rĩu kire ũmwe arĩa mainũkire. Thank God. Ũhoro wa kũinũka hana atĩa? Rĩu nĩwona rĩu gũkũ nĩkuo ndĩrainũkire na hurũkĩte mũno. Thimũ gũtirĩ iroka atĩ nyingĩ atĩ ona ndirahota ona kũrĩa. Hurũkĩte na family, maũndũ makwa marĩa mĩaka 7 he maũndũ makwa marũgamĩte. Rĩu macio nĩmo ndĩrarutĩra wĩra. Nona rĩu ta gĩthaka gĩkĩ njetereire rĩu ndute kawĩra kuona kĩ. Koguo nĩ kũndũ kwega. Niĩ hurũkĩte wega na hurũkĩte wega tondũ nĩtwarĩkirie wega. Niĩ gũtirĩ na thĩna, nyina wĩra wakwa rĩu ndĩrakĩrutĩra na nĩrona ndirĩ na andũ atĩ marathiũrũrũka kũndũ kĩ. Rĩu nĩ ndĩ Mucheru, Wakaba wa Mucheru hurũkĩte wega. Ndakũria ũguo tondũ maita maingĩ rĩrĩa kwĩna gĩthurano wĩigua gũkĩrwo ng'ania no tũkamũinũkia, ng'ania nĩ tũkamainũkia. Hiyo andũ gũkoneka ta mũndũ ũcio auma thirikari-inĩ ta maũndũ magacenjia mũno, hihi maũndũ mathũke kũrĩ we. No ũtendaga gũthiĩ mũciĩ tondũ rĩu marauga atĩ nĩ kũnyinũkia rĩ, githĩ ti mũciĩ ndĩrathiĩ, nĩ ũtendete mũciĩ kwao. Koguo rĩ makĩaria ũhoro ũcio rĩ, niĩ ngenete tondũ rĩu ndĩ mũciĩ. Ũrĩrĩ wakwa kaingĩ wĩ thirikari ũrakoma mahoteri ndiũĩ nakũ kũndũ ũtoĩ na irio yarĩ ũkaigua rĩu ici irarugirwo nũ gũkũ yarĩgwo kĩ nĩ andũ akwa mũciĩ na ndĩrarĩa na ciana ciakwa ngui yakwa nyau yakwa ona tũbũri na kĩ nĩkĩ andũ meciragia kũinũka nĩ ũru. Niĩ ndiũĩ tondũ niĩ ndiraigua ũru na no ngwĩre ona arĩa tũrarutaga wĩra nao nĩ marainũkirio nao na gũtirĩ ona ũmwe ũnjĩrĩte hĩ na nĩ kũũru tũgwĩka atĩa. Niĩ ndiraigua rathimĩtwo njũkĩte mũciĩ. Thabarĩ ya kuma gũtuĩka minister no reke twanjĩrĩrie na thabarĩ ya gũkorwo wĩ mũndũ wa private sector ũkaingĩra thirikari ningĩ ũkauma thirikari rĩu ũgacoka ningĩ raia-inĩ. Thabarĩ kau kahana atĩa? Kegwĩre gakuma private sector ũgacoka ũgathiĩ thirikari, hau nĩho hakoragwo na thĩna tondũ ndĩrĩ waruta wĩra thirikari ndĩrĩ thirikari-inĩ gũkoragwo atĩa. No nĩ wonaga ta rĩu niĩ nĩndĩronire ministers angĩ makĩrutwo kũu makĩrwo rĩu nĩmekuohwo nĩkĩ ĩ maũndũ maingĩ. Rĩu niĩ wĩra wakwa ndarutĩte private sector nginya Google rĩu ũkarigwo rĩu ndaingĩra gũkũ rĩ ona niĩ rĩ ngoima gũkũ atĩa, ngoima gũkũ nyinũke kana ngoima gũkũ. Riboti ĩno ya mwanya ĩrĩ harĩirio nĩ Francis Gachuri nĩtũkũmĩamũkĩra wega na njĩra ndaya mohoro-inĩ maitũ ma Inoro thaa 3. Kwa ihinda rĩrĩ twambe twĩkĩrie oro hanini. Horo wa gũciarwo gwa Kristo thĩinĩ witũ nĩ Ngai watuonagia wendo, nawe mwĩroreri witũ ũtuonetie wendo mũnene kuona nĩ wambanĩrĩirie na ithuĩ mwaka ũkĩambĩrĩria na nginya rĩu ũrĩ ona ithuĩ. Nĩkĩo kuma metha-inĩ ya mohoro ngakwendithĩria Christmas ĩrĩ na thayũ na ihũirwo nĩ wendo. Ngetwo Wangari Maria.
wa muigana. Tenbob, ashu, kinde, ekomi, abar, ikomi, makumi. Kwa shilingi 10 tu, Shabiki.com inakuletea nafasi ya kushinda $300,000 kwa jackpot mpya ya Major Leagues. Hii ni jackpot iliyo na mechi 9 kutoka ligi kubwa duniani. EPL, La Liga, Serie A, Bundesliga, French League 1 na ligi zingine kubwa tunazozijua. Play with 10 bob for a chance to win 300,000 shillings daily. Shabiki Major Leagues Jackpot. Cheza na 10 bob. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. We are here to equip you for the marketplace. We offer masters, bachelor's, diploma and certificate programs in the schools of ICT, media, engineering, education, arts and social sciences, and business and economics. The vibrant student experience, ultra-modern facilities and dedicated faculty will give you that cutting-edge advantage. Enroll for our January 2023 intake. ZTech University. Invent your future. Christmas Lesedi Developers marenda wigire kiheo takariganirwo nikyo maragwitira Broti Prime cia 40/80 Muthara hakuhe Thika Town na cia kilomita 1 tu kuma Muthara Primary School na urenderio na ciringi 750. Ino ni Christmas offer. Ta imagine Broti ya 40/80 Muthara na ciringi 750 e Christmas offer. O Broti ena ready title deed no go transfer. Wariha ukaneo title didi yaku na thiko mugwanja. Site visit ni o muthenya. Ko book site visit SMS kiugo Muthara kuri 23934. Orige tuma kiugo Muthara kuri 23934. Weheke ndukahaitwo kuone offer ya Christmas. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Hallelujah. Ini uguo todo Joy Millers Limited mamwishiritie na miena yothe mutu wa ngano raha premium iriyo ikaine ta kabagara na riu Joy Max mwivoko One tawakize ono kurugamanga yathi mutu wa hinya wakegwatia Joy Millers Limited. Quality is our middle name. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. New Taste of Ultra Concentrate is my mom's choice. 1. It is 4 times more concentrated. 2. It's ready to use. No need to dilute. 3. It's packed with 4 times more fragrance. And it smells so good. 4. One bottle gives you 40 washes. New Taste of Ultra Concentrate is 4 times more concentrated. For 4 times more washes and for 4 times more fragrance. Also available in convenient sachets.
Top Care Lawns Kenya turakwira asante nego twarana na izwe 2022 ugatua Top Care moshie waku mwihokeku wa woigithia na reu twe nafunga mwaka na ploti campaign buroti cia juja phase 38 totina getia ginya 595,000 Joska Kangundo Road ne 395,000 booking ya migodeno yeri ne 100,000 ugetekirio gwaka hau icio ingi turi kanire hura thimu 0708 000 999 Tosherero iro Greek Towers Top Care ne mushie waku mwihokeku wa woigithia. This festive season, go digital with Equity. Whether you are treating yourself or your loved ones, doing your Christmas shopping, fueling for your road trip, booking a holiday, paying for groceries, sending money to your loved ones, or even ordering a gift online. No need to withdraw money from the ATM or move money from your Equity account to another channel to pay. Go digital and make payments with ease using your Equity card, *247#, Equity mobile app, or your Equitel line. Merry Christmas and a Happy New Year from Equity. Na ngamenyithio mathaa maitu ni marikia guthira hau niho tugutiriha mohoro maitu ma inoro hwaini mundu witwa Kihara wa Mwangi akanjira ekuria mwena wa Naikuru mwena wa Mount Narok mena muthe JM hindi nguku irathinjwo mwena ucio atikiri undu ungi andu marie Christmas biu niguo tugire tucemania na cia handa thaa 3 mutaurito na njira ya cikwetagwo Wangari wa Macharia nitagwo Jambi wa Njau hihi urarira thigukuku Nemo